atutwara wega ona mundu ugwitucirwa mucaira njira ati kana kau karatuma mundu emene tondu iria nyingi ni iria tutoi ndukemene Jose Arts kioi wa Murera ni ndakuona Mheshimiwa Faith Wairimu wa Gitau onawe Karangu thank you ari othe matwandikira ni tugukorwo tukimarora ithaini riri ringi naguo muthenya wa muthi twina njorua ya kothi muthi twina brown skin twina mucungu actually andu mamwitaga muhindi wa exhauster ni tondu actually ti muhindi ti muthungu ni muhindi muhindi wa exhauster na wira uria arutaga ni wira muritu muno na angikorwo atari kuo ndigwiciria bururi no wikarike wega koguo mwindi wa exhauster ari guku twanamukorwo tukimugweta muno no ndakorwo ndari akorwo kameme-ini no ni supporter na fan wa tabarira ciothe cia kameme othe anatunyitirira muno makiria na muthenya wa muthi ndamwira wende ikaraga uguo ati ndo ambe gukio twira atiriri ungigatuika njorua ya maundu maria urutaga uri twira tukiumira ri tukirikia ri ugereire mariku koguo twina muthuri gwitwo muhindi wa exhauster amwe metaga exhauster icio hani saka riu macio mothe ni mega koguo ni mu biashara we urenda kwanjiriria biashara gaku o kario kwanjiriria ka muhindi ni ka exhauster koguo we wikare mitambo-ini tuigue muthuri uyu agereire hihi mariku muhindi wa exhauster weru tuti kugithania na kihindi no twaririe otwaririe giki gitu oiana atia ndi mwega muno ni na Ngai ni akumenyereire muno mwaka uyu ndikuonete ndi okuo uri okuo tokuhanga tokoria kuhita ngima no nginya ngihita ndibeni ujiraga uguo ngimehitwo no nginya ngihitwo very good ndirenda ugeithie muthikiriria wa kameme hihi ana kuigua tugikugweta miaka mingi no ndakiria kuona ni agukwirorera kuria live on Facebook ugeithie muthikiriria nigetha tugayane nawe karugano gaku na kiria gitumaga makirie tukorwo twina tabarira ino ni kuhe mundu mwihoko ranjia kaundu hihi karatharuka na ona gukikena tondu nikio turacanjamuka koguo geithie muthikiriria muthikiriria wa kameme ka muingi kugeithia urio haria Kenya yothe haria aruma na diaspora karibuni sana tabarira-ini ya njorua ya kothio njorua ya kothio muthi tajira tiriri mwendo wa exhauster tondu uguo nituo tukuiri maritwa maku ni mariku mwendo wa exhauster njitagwo Francis Nyaga wetagwo Francis Nyaga Njoki Francis Nyaga wa Njoki na Francis Nyaga wa Njoki aciarĩirwo ku uciarwo ni tuguka hau akiri ho turanjia ni tuguka ni ho tutiuthi muno tutakinyite ho no kurererwo haku twambia hakurererwo ndungererwo ta ciaritwo uria wagiye kuja kwa ndaciarĩirwo ri unfortunately ndari ho riu ni kwirwo njiragwo we uguo kindekorire ngirerwo ni cucu kundu gwitagwo Gikondi itura ritagwo Kabii haya tajira tiriri Gikondi sub county ya Mukuru-ini Nyeri county we kurio kirero ni cucu wanyu witagwo Esther Mweru the late Esther Mweru na guka wanyu guka ndari ho koguo we warirwo ni cucu wanyu kuma wi mwana munini my mom adigire ndi munini Njoki riu wi munini wiragwo hihi wari na ta mieri igana 10 months wina mieri 10 wow na riu kuma hau okirerwo ni cucu wanyu Gikondi ni Nyeri Mukuru-ini sub county Mukuru-ini Gikondi ni ward Mukuru-ini constituency alright riu ku ukirerwo ni your late grandmother hendo nyu ugikura werwo muciaritwo ciana cigana ni maitu the late Njoki I was the first born koguo kone nĩ ndarĩ first born na agĩkũrĩ na 10 months ri koguo nowe we nowe mwana wa Njoki the late riu ri ni ukuingira cukuru Gikondi primary Gikondi primary gauma Gikondi primary ngarikia Mũrathe Gikondi riu urathoma ona mathina ma kawaida turi na cucu cucu wanyu anaruta wĩra ũrĩkũ
Cucu ndari undu ekaga no kahua atuaga hau ndukiananirire no kahua cucu no kahua atuaga twatuaga hau utakire kahua-ini riu na riu nurite ngima twatuaga kahua na cucu na twatuaga we muhindi ni watua na riu wanagiriraga wi bypass kana ojei kana ndunaruta roko twatuaga kahua na cucu tuikaire hau tutari no ndungi atiriri andu atuire kahua ndatuire tono ndirakineneha no riu ngimire natharĩ study 1 2 3 uguo yes na mathina ma kawaida gutiari na ciana ingi cia cucu wanyu ari nacio noni koguo we niwe waikarina na cucu wanyu yes o ciana ciake riu ni igimari nene ciuma gicagi riu aria matukirĩtwo rĩa rika cousins ciakwa riu yes no citiakĩrĩ gwa cucu wanyu ciarĩ na aciari ao alright riu we ũgĩkĩingĩra kũrĩa no kĩanjia gũgĩthoma kama kawaida ũkĩingatagwo na mathĩna ma kawaida mũno ngona to a point ndakinyire cucu riu nĩremereirwo na ndahotaga ona kuona that school fees ngĩo nĩ my uncle wĩho ikaraga Nyĩrĩ wĩtagwo Mũhu na Mũhu Ngai akũrathime mũno mwĩna mũtumia waku Nyanya ũcio nĩ wathomithirie riu kuma class K kuma class 6 yes cucu riu nĩ aremereirwo nginya nĩ mĩaka na ngĩrĩkia class 8 harĩa GB Muslim Nyĩrĩ yes o waingĩra Muslim yes ũgĩthoma ciana itirakuona wĩ mũthũngũ matirakĩnjĩta kamũthũngũ naki kũu hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ mwerũ gũkĩra thaa ici ũirĩtio nĩ mathĩna ma Nairobi atĩrĩrĩ maguo njuĩrĩ mwerũ tawe kana we ona mbica-inĩ nĩ nyonagio nĩ my aunty wĩho wĩtagwo nyina wa Mbũgũ nĩ arĩ mwerũ we mami tawe aca titani no ndangĩrũra tarũra ndũire-inĩ haya koguo we no tũgũkĩmenya kũrĩa woire njini ĩno ya kwerũha na gacuĩrĩ kakaiya na mũhĩndĩ wa biũ koguo nĩ wetagwo kamũthũngũ ũkĩrĩkia rĩu wĩkwa your uncle ndarĩkia rĩ rĩu at least your uncle arĩ better off ndũgũkĩingatwo mũno kũu ndikũingatwo rĩu nĩ ndacokire gĩcagi kũrĩ cucu ningĩ cucu nĩ aremereirwo piũ rĩu rĩu na kuthi ona ndangĩhota gũtahĩra nginya maĩ nginya kĩ ngĩcoka kũrĩ cucu rĩu kũmũtahagĩra maĩ akandũma kĩ ũguo hĩndĩ cucu arwarire agĩkoma thibitarĩ hau Mũkũrũ-inĩ akĩheo rũtha no mbeca nĩ ciagire ũhoro ũcio ũkĩndura mũno na ciana ici ingĩ ciake itikaire wega na we nĩ maĩ ũrataha niĩ rĩu ũhoro ũcio ũkĩndura mũno ngĩmenya cucu ona ngwendete ũguo ngwendete na nĩ njũĩ nĩ ũnyendete rĩu no nginya ngũhenie no nginya umĩrie na ndamwĩra ndathiĩ gwetha wĩra tondũ ndĩ mwana mũnini ndagwĩtĩkĩra rĩu ngĩmwĩra ndĩrenda gũcera Nairobi kwa my uncle rĩu ndagera gacĩra kau rĩ akĩnjĩtĩkĩria rĩu nĩ mwana ũmwe wake akĩnjĩra nĩ sawa na akĩnengera mũndũ ũrĩa ũkũndehe mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Menja na ũnjĩtĩkĩria heane pole ciake nĩatigĩtwo nĩ cica yake na mathiko nĩ Saturday pole sana Menja haya niĩ Menja rĩ nĩ wandehire Nairobi rĩu we wakinya 80 wamba gũtirania gĩthomo tondũ nona nginya harĩa cia thibitarĩ gũtirĩ Menja rĩ nĩ andehire Nairobi kwĩ my cousin wĩtagwo ithe wa Joani kana Makũmi endagia indo cia spare haha ũguo na ageithĩke mũno nĩ andehere my cousin ũcio rĩ nake ndarĩ na ũhoti nĩ hĩndĩ yakaga akĩndwara kwa my uncle na ndwara kwa my uncle kũrĩa Mũkuru kwa Ruben rĩ nĩ ndaikarire kũu nake my uncle akĩnjĩra nĩ enda njoke gĩcagi tondũ cucu rĩu nĩ aremereirwo nake enda no igua kũrĩa ndĩrora nake nĩ kũnjokia aranjokia kuo ngĩmenya nawe ndũnjũĩ niĩ ngĩmenya my uncle nĩ ngũmwĩhitha ndamwĩhitha rĩ rĩu ndiacokia kũrĩ we rĩngĩ no ndamenyire no ndikĩrĩ na thimũ ndaramenya kũrĩa ndĩ ndũrĩ na thimũ ũkiumĩra tondũ we na ta mĩaka igana 15 ndakorire mũndũ warĩithagia ngũrwe mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Gacoka ithe wace no hĩndĩ ũndũ ndakĩrĩ mũrata waku nĩ thaa ici ndauga thaa ici nĩ mũthuri mũrata wakwa ngĩmũkora ngĩmũhe mathĩna makwa ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩrokĩte kwa my uncle kĩũguo ndĩrendaga wĩra
na aranjĩra gũtirĩ wĩra yo na aranjĩra njoke gĩcagi akĩnjĩra rĩu thĩ ithuĩ ona ici ngũrwe ona tũkĩrĩithia haha rĩ tũrĩithagia tondũ tũtirĩ na wĩra wa kũruta gũtirĩ na wĩra ngĩmwĩra ũguo mwĩkaga na ũguo ngwĩka ĩni acoka nĩ mũthuri mwega mũno ngoro njega mũno akĩnjĩra rĩu rĩ ithuĩ tũthiaga na gũkũ ici buruburu kũu ciara-inĩ tũkarogotera ngũkũ ici citũ irio ngĩmwĩra niĩ ndiregete akĩrĩ wĩra ũretha na warĩa warĩkia iti-rĩ nĩ webanga nĩ wagimara wega tũgagĩkorwo twĩ sawa tondũ rĩu nĩ ndaigua rĩu nĩ gũthũkire twahota gũka ningĩ tũcoke na kũrĩa gũtikĩiyũra wega kũria kĩũria gĩtiohanagĩrwo ũkĩrwo rĩu mũthiĩ mũrogotage irio cia ngũkũ cia ngũrwe ciara-inĩ ngũrwe ici tũtiarĩhagwo twarĩithagia ngurubu itũ mũkũrũ kwa Rubeni kũrĩa nĩ ũgũgĩkũrĩa industry ngũrwe tũtiarĩhagwo rĩu iria twaheirwo nĩ gacukari ithuĩ twarĩithagia twĩna kĩmemia nĩ ici cia bara ici ciũraga kũu twarĩithagia citũ cia ciara tũkendia ciana tũkagayana mbeca no mbere kinyĩte hau rĩ gũkoma nyũmba itarĩ ndĩku Nairobi rĩ iria mũndũ akĩte igũrũ ũguo nĩ kũrĩa mĩaka ĩyo hĩndĩ yakagwo na mathĩna wona tũmabati ũkagita igũrũ wona tũngĩ ũkagita mwena gũkoma nyũmba itarĩ ndĩku Nairobi rĩ nĩ ngomete ona ti mweri ũmwe ona ti ĩrĩ ona ti ĩtatũ ona ti mwaka ngũrwe ĩgakinya gũciara ĩgakinya ũmĩhe irio na ũrarogota ciara-inĩ na ũcio nĩ irio njega icio nĩ icio twarĩaga icio irio kwanja iria itarĩ thũku mũno mũgathi rĩu ta kũrĩa pizza-inĩ matete ma mĩgate leftovers nĩ kioski-inĩ kũrĩa industry iria ciateo lunch time tuoyaga thaa kenda-inĩ mũkamba mũkarĩa ĩni ũgwĩka atĩa ĩni na nyũmba ndũragĩkombora tondũ ũraingĩra o ĩrĩa ĩrakwo o kũu ona nĩ ũkwĩikĩria gĩkũnia hau gaikorwo kũ ngũrwe-inĩ icio atĩ ĩni watũra ũguo gatarĩ tha cia Ngai atĩrĩrĩ Ngai ũkaikirie gĩkũnia ũgakoma kũu ĩni mũkarogota mairio macio nĩkĩo mũndũ eragwo atĩrĩrĩ ĩkĩrĩ irio ũranina cuarĩ kana hihi gatigaraga tondũ nĩ ũkũrĩa tondũ kwĩna mũndũ ũngĩtaranie rĩu ithenya-inĩ rĩu ndarĩ ma Ngai nĩguo ĩni ti serious ĩni ũgatigia nĩkĩo wĩragwo ũtigĩrie andũ magatigĩria iria hĩndĩ ndũkanine rĩothe mũkamba gũthũgũna icio mwaciruta takataka-inĩ ĩni ndona ciĩkĩragwo twathiaga na baketi baketi ũraheo nginya watho ũthiĩ nayo ĩtheru nĩgetha ũgũthiĩ woye ĩrĩa ĩkĩrwo tigeo rĩu wathiĩ kamũira ũhete ngũrwe ũkĩamba gũthora iria ndũkũrĩra hau ũrore ihĩndĩ rĩtanathũgũnwo wega ĩni ndũkũrĩra hau ũgũthiĩ kũrĩra rĩu harĩa ũkĩhe ngũrwe ũkona kĩrĩa kĩega ũkamba kũrĩa nĩkĩo ndĩrathũgũnire ihĩndĩ ndĩraheirwo gwake Ngai mũno ĩndiria nĩ wakwa ĩndiria nĩ atigie ira nĩ ndĩrathũgũnaga ngahinya kanjũria nĩkĩ ndĩrahinya ihĩndĩ ũguo atĩ ngũrwe ĩgaciara mũkwendia kũ nĩ kũrĩ andũ mokaga kũgũra na pick up mbeca cigana kana ka kĩrĩa twendagia 2,000 kana ka mĩeri 2 twendagia 2,000 na hĩndĩ ĩyo ũkarutĩire wĩra nĩ waigua ũrarĩa irio iria cikararĩa ĩni irio cia nduka no ũkĩhote hĩndĩ ĩyo werĩ wĩna ngũrwe cigana ici mũgayanĩte cia bara gũtirĩ cia mũndũ ithuĩ nĩ ici ngurubu yanyu mũrĩithia ici nĩ wanyita inyuĩ mũrĩithia ici rĩu we wona ngiri ũkona ta ngiri cigana nĩ ndonaga mbeca tondũ ndahotire gũkombora nyũmba kwa mũthuri wetagwo Shadiraka ya mbeca cigana 300 nyũmba njagaga 300 Ngai atĩrĩrĩ nĩ mbeca ici rĩu wona we nĩ wonaga mbia rĩu wekĩra twendia nĩ mũkwendia rĩngĩ ngũrwe atu gũciara nĩ ciraciara nyingĩ nĩ gũciara 16 na rĩngĩ twĩ ngurubu ya andũ 5 mũgathara ĩtana rĩa twana ndaca ndĩrĩaga nĩ andũ mahenanagia mandĩrĩaga ndĩrĩaga no rĩu kĩrĩa kĩarehaga thĩna nĩ ngũrwe hihi ĩkĩenda kũngiria ũrĩa ĩkomaga ĩkomere kana wĩ hau na nĩko mũcara waku ona ũngĩkĩmĩhũra ona kaba ĩkũrĩe kaba ĩkũrĩe ũkĩgitĩra kana gatigakue nĩgetha wone mbeca ici mũkũgayana koguo angĩkorwo ngũrwe nĩ yaciara na mwĩna andũ 5 nĩ ũkũinũkio na 4,000 ngiri 4 hĩndĩ ĩyo nyũmba nĩ 300 na rĩu nĩ ũkũhota rĩu kwaga kũrĩa iria kwĩbanga rĩu nĩ ũkũhota kwĩbanga no kũrĩa harĩa kĩara-inĩ
no ukuria tondu niguo menyerete yes kai no muhindi arafu riu tukirithia ngurwe ri riu tukite riu wira-ini ungirutaga tutire turakinya riu ndu kuria tutiramenya waikara miaka igana kuria ndacirithia narithia ngurwe icio miaka 5 5 years ukomaga kuu riu mwaka wa mbere noguo ndatecekire biu no kuma riu wa keri twamenya wa keri uguo twari sawa ni urendi ngurwe cia ciara ugakorwo wi sawa miaka 5 riu ni wakinya hakuhi miaka 20 something ndi hau 18 19 yes uri hau riu tiho muthuri wiho wa murata wakwa ona muthuri no murata wakwa muno witagwo Kariuki Thawangari akigura rori ya exhauster mwiko mukuru kwa Njenga kwa Ruben agora rori ya exhauster ri akiaga andu akuruta wira nayo ikanga ndereva ho yes no ikanga wa kunyita 5 ewe kunyiga go thira driving ire na utuma ni ikanga akiaga ikanga ya kuruta 5 agioka ona kuria turithagiria ngurwe ko mukuru kwa Ruben agiuria kana kwi mundu ungi ari hari are makorwo guku rugongo ithi guikara kuria kienda kuria ngurwe-ini akiuria ka kwi mundu ungi enda wira wa ikanga ria exhauster ri akiuria wira ucio urenda wira ucio uraheana ri tari kuria kienda kuria kwa ngurwe kwina anake me kuu gwika muhindi ga kuu kuri kana ga kwenda wira ucio na yokire Thawangari oka ri kijira ngurwe ici murithagia ri ureo mbeca igana kimwira riu ri ngurwe ici turithagia ona tikuriho turihagwo turithagia ici ngurwe no itu cia tukendia ciana tukona kindu akijira ingikwandika wira ngurihage igana o muthenya ciringi igana rimwe o muthenya kiamba kuhauka koguo thikũ mũgwanja icio nĩ ciringi 700 yes wiki 700 times 4 icio nĩ ngiri cigana 228 2800 kĩndũ ta kĩu ona nĩ kĩndũ ngiri 3 mwico wa mweri yes ndeka ithabu riu na icio nĩ cia tuonaga thutha wa mĩeri 10 ngũrwe yaciara o mbeca icio ciona thutha wa mĩeri 4 ngũrwe yaciara ati guaranteed tondũ no ĩgĩciare komere kĩo ngiri tũkue no riu ri haria nĩ twanyitanĩte mũno na andũ arĩa haria twaithagia nao twagĩte ndũgũ mũno ngĩmwĩra hihi ona ũkĩndĩha mbeca icio ri reke nyambe njoke kũrĩa andũ arĩa tũithagia ngũrwe nao ndĩmorie kana andũ ngũnjoke ngũrutĩre wĩra ngĩcoka ngĩkora mũthuri wetagwo Kĩmemia nĩ warĩ rĩu mũnene witũ wa squad ya mageng maboys na kĩrĩa nĩwe watũbangaga ona nĩ twakinyire handũ rĩu twaikara wega rĩ nĩ atũcanũraga tũkagũra matumbo rĩu mũgatiga kũrĩa irio cia kĩara tũrakĩra advance mũgakaranga matumbo kũu matumbo kilo 1 nĩ ciringi twendagio ciringi 10 angana twagũra rĩ Kĩmemia rĩ mũgĩ mũno rĩu twagĩte kanyũmba na kairĩ na gatanda karĩa ka mĩbira karĩa mũndũ akomaga gatagatĩ ũgahorokera Kĩmemia endaga gũkoma hau arĩ wika ndakagiane na mũndũ rĩu twaruga matumbo rĩ na ngima harĩa rĩ wahana twaragua nĩ wahũnaga kwĩra hihi rĩa rĩu ũrĩcũnga nĩ kũnoga nĩ ũrĩcũnga harĩa ũrĩ Kĩmemia rĩkoma harĩa rĩrĩ-inĩ arĩ wika abatirĩgiana na mũndũ rũcinĩ rĩrĩa njĩra atĩrĩrĩ muhindi ndikwiraga nda niyo muringiti nuraigua aone kuhuna na ageithike muno Kĩmemia riu muthuri ni woka wauga ati mundu urenda gukwandika ni mwanyua ndawa cia kurevia kuu aca nyitani aca no gutiagaga maundu macio anake hundu kumatikirio kuo no ni ona group yakwa ndiari very good yes woka riu wa ni ukuria rutha kana uthi urute na ngimwira okay ngimwira gukwaga ruciu ni ngakuhe report ni muthuri mwega aite muno no gwekire na ni aria magimera ndamoria group yakwa ri makinjira atiriri aikorwo ni ukuona wira ucio kwagiriire ri na gukorwo ni manigwa ukuriha ri we thie we gikimera ni sawa ni ngithie Thawangari agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ oka rĩ akinjira mũnĩ mũraririe na andũ akuhĩ twaiguanire niĩ he wĩra tũgĩthiĩ igana o mũthenya Thawangari na rini hũthagĩra nĩ wangũrĩire na thimũ tondũ rĩu
ni arenda kumenya rori yake kuri iri naki. Yes. Riu we no hayo wira wa ikanga officially. Riu wira waku muno ni uriku? Yo wako nyita vaivu. Steering nitagi kimenya. Nyiterera hau. Nyiterera ngai. Reke gwire ni andu tuonaga mekirite nguo. Atiriri muhindi. Nyiterera hau. Petals Technical Training Institute PTTI ni college ya kiriu ya uvundithania wa kothi cia moko gutigirira mbeu njithi ni yagĩa na skills cia kumateithia nikio turenda ugakorwo na skills hihi ndugakorwo hihi ukikorwo ukigerera kundu kuraya kuritu na no wega ukamenya mena horo wa media industry kwina horo wa journalist, video editors, photographers, information and technology ona maundu megie graphic design mekwo hura 0707 490 390 0707 490 390. Ndiyo kana ni uretha njira ya internet ya biashara yaku ta mwonjoria. Ni uretha njira ya internet ya biashara yaku ta mwonjoria. Riu Safaricom Business ni kureheire mutambo wa internet ya raithi o ta kunywa maĩ uguo kuma muberethi-ini. Internet ya Safaricom Fiber ni ihenya na kwihokeka niguo wira waku ndukarugame. Thogora na kuma 3,000 mweri hari 10 Mbps. Yes. Na ukaheo router na installation hatari marihi. Nie ni ndirenda wigwatire Safaricom Fiber Business riu kuma www.business.safaricom.co.ke www.business.safaricom.co.ke. Da vita itigaretie ndagika igiri turacokereria na njorua ya kothi. Mathaa ukimenyithio ni Petals Kenya, shule ya wa Kenya. Tuikurehera matatu sacco package tukihingia ritana ria thirikari ya Kenya. Ati dereva o wothe wa PSV no nginyagia egwatire refresher course nigetha a renew driving license. Matatu sacco package ekuite njohera ta customer care, communication skills, first aid, kuhotithia dereva gutuga wega muthii uria akuite. Tucerere Githunguri, Ruaka, Gashie, Mwiki, Santon, Kayole, Naikuru, Sokoni Plaza, Nyahururu, Olkalau, Eldoret, Nanyukie na Koge Koige. Facebook page ne Petals Driving School and Computer College Kenya. Our website www.petansdrivingschool.co.ke. Vimone 0721 328383. All right. Kwa loto kwina besha vari muthenya wa umuthe wenda kugeria kuria kwa loto menya ati muthenya wa umuthe ni muthenya wa Thursday wageria na ciringi 50 or rather wageria muthenya wa umuthe na ciringi 60 wina mweke wa kuinukia 1.2 million Kenya shillings. 1.2 million Kenya shillings. 777 account kira kameme shiringi 60. Anedreda thimu yako ikoro inaskiza tune njega ugatumwa demo X kuri 23175 23175. Ate kwa loto muthenya wa umuthe maraiga jaza kikapu na ngiri 100 shopping voucher. Ona ningi ugakorwo wina mweke wa gukorwo ukiinukia 1.2 million Kenya shillings. 777 account kira kameme ikira shiringi egenege 60 mahoro maitore inukia 1.2 million Kenya shillings every hour na loto. Tuguthomera mohoro o ndagika 5 tucokererie na njorua ya kothi muhindi wa Exhauster ni thita. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. We murutwo warikirie kigeranio kia form 4 ukinyita grade etagukenirie. Menya Nelson Mandela oigire atiri, the greatest glory in living rise not in never falling but in rising every time you fall. Menya ati wina chance ya gukira ugerie ringi.
goko NIBS Technical College wina mweke kwarahura kiroto giaku kothi-inĩ ta engineering, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Andũ ha mĩaka 23 NIBS Technical College nĩ brand koretwo ĩtĩkĩte mũno nĩ tondũ wa wĩtĩkĩrĩku mũnene wa graduates aitũ. June intake nĩ rathiĩ na mbere. Tũcerere campus itũ njerũ Ongata Rongai, Masai Lodge Road kana Thika Road campus Ruiru ona kana Nairobi campus. No tũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0715 654016. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. Marua nĩ maingĩte mũno, waiga biacara wathi wakora biacara ĩmwe ĩna marua matano. Nĩngĩhoya thirikari marore ũigĩrĩrĩki wothe wa mwananchi wa kawaida makigananie maũndũ macio. How can you talk about sustainability when you have got such high income inequalities? We have increased the number of services available on the digital platform from 320 to 5,000. Oma, ũigĩrĩrĩku no shaba. Rĩendekithia rĩa aruti a wĩra kũrengwo kĩgĩna kĩa waki wa manyũmba no rĩragucĩrĩria mawoni arutwo makĩria ma 900 kũgunĩka na mathomo ma mwanya thukuru-inĩ wa M-Pesa Academy. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi no ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni ngũrani wa ica ikuhĩ nĩ gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ũrĩa ũtatheretie mũrũgamo wake wĩgiĩ ndereti ĩyo, ĩndĩ akauga atĩ mũbango ũcio ũrakuruhania thirikari nene ĩndĩ ti thirikari cia matũra. Ndegwa Gathongo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gĩcũa-inĩ. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro nĩaugĩte ũtongoria wa kaunti yake ndwakuruhanirio harĩ gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi na njĩra ya kũrenga aruti wĩra gĩcunjĩ kĩa 3% kuma mĩcara-inĩ yao. Akĩaria na kameme kayuka mũingĩ, Gavana Mung'aro augĩte mũbango ũyũ nĩ wa aruti wĩra a thirikari nene noti aruti wĩra a thirikari ya kaunti, akiuga thirikari yake ya kaunti ya Kilifi ni kuruta mwerekera ica ikuhĩ. Hii ni mambo ya serikali kuu ambayo wanataka kukatia wafanyakazi wao. Sisi sioni kama tunaingia mahali katika msururu huo. Sababu sisi pia ni serikali ya kijetu. Mimi sijasema nitaunga mkono mpaka maybe wakati tutakapokaa sisi sote kubaliane kama tutambue inatuhusu. Kwa sasa tunajua kwamba hii ni utumishi wa umma wa serikali kuu. Makiria nao Gavana Mung'aro nĩũrĩtie ahũri biacara na aikari a kaunti ya Kilifi metĩkĩre kũrĩha magoti kũrĩ thirikari ya Kilifi nĩguo gũkinyanĩria motungata. Hatuwezi kutoa mambo ya leseni, ile tutafanya ni kwamba tutatoa ushuru wa ziada wa mambo ya kwa mfano kama alikuwa hajalipa kitambo na imepata sasa faida, tutatoa hiyo faida. Mwezi wa 6 mtatangaza rasmi mwezi mmoja kuambia watu walipe bila hiyo faida. Na wale wataweza kulipa kwa muda huo wataondolewa hiyo, wasioweza itabidi kisha hizo siku waweze kulipa. Handũ-inĩ ha kameme kayuka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathongo. Gatho cia mwanya Ndegwa Gathongo. Makĩria ma arutwo 946 arĩa makoretwo magĩthomera cukuru wa M-Pesa Academy mwena wa Thika nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra ũgĩ wa mwanya ũrĩa ũrakuruhania nginyagia mathomo ma ũtongoria. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Thika Rose Mwangi harĩ na riboti ĩno. Cukuru uyu wa M-Pesa Academy uria uri mwena wa Thika gukinyiria riu arutwo 946 nio makoretwo monete kanya ga guthomera kuo, na aya ni arutwo aria makoragwo mekite wega mathomo-ini indi makaga mweke wa guthie na mbere na mathomo kumana na ũkĩ ũrĩa ũkoragwo magumeire. Ni kumana na mũrũgamĩrĩri wa mathomo gũkũ Ochieng Oro ataririe arutwo aya riu ni mahotete kwĩgwatĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ hamwe na ũgĩ wĩgiĩ kothi cia moko na ningĩ mathomo megemainie na ũtongoria. Other than just the curriculum, the formal curriculum that's offered in, we are great. This curriculum is great on skills. This curriculum, if you look at it keenly, allows for intercultural awareness, it allows for holistic learning, it allows for communication. I would want to explain.
holistic learning. We're looking at a student who is going out of this place intellectually capable, socially, emotionally, and physically very, very well challenged and ready and endowed for the working environment. You won't be surprised to find that we're actually offering physical health education. And it's not just coming as the previous way of running out and running in the field to go and play football. No, it has got actually theory in it, and it's assessed just like any other curriculum. We are looking for transformational leaders. And these transformational leaders, first of all, must eschew some bit of values in them. We are looking at developing the character of the individual. We're not simply looking at people whom we are actually going to imbibe with lots of knowledge and then regurgitate it outside there. No, we are looking at somebody who, after getting into this place and gets out there in the field, should be somebody of integrity. Karen Basie murugamiriri ruhongeni rwa wonjoria no kinyaniria kuri muingi kambuni-ini ya Safaricom ni atugiritie arutwo acio na kuga ni mahaririirio kuhota kung'etherana na muturire na ningi kwirugamia mari andu kiumbe kumana na mathomo maria makoretwo makiamukira cukuru-ini uyu wa M-Pesa Academy. Is based on values and certain values, and to train the children in the academy to be the future leaders of this country. So the spirit was to bring in the most vulnerable, needy, and children who were economically disadvantaged, train them, give them quality education as per SDG 4, then send them out to the world. When they come back, they'll come back and be the future leaders of our country. Kameme kayuka muingi cukuru-ini wa M-Pesa Academy Thika, njitagwo Rose wa Mwangi. Gatho cia mwanya Rose Mwangi. MCA wa wadi ya Kanyanya-ini niwe Grace Duta ni ekinyetie mbere ya kamiti ya bunge ya kaunti ya Murang'a kuhungwo mahori thutha wa gucukirwo mahitia ma kugathika ndumiriri mitambo-ini ya kiriu neriererikana niconorithitie MCAs bunge-ini ya kaunti ya Murang'a. George Kimani ari metumi. MCA wa wadi ya Kanyanya-ini niwe Grace Duta sete ekinyetie gikiro-ini kia bunge ino ya Murang'a kuhungwo mahori na gucokia ciuria akirikana ati niagararire mitaratara ya bunge ino na akinyita itemi ndereti-ini ya grupu mo ya WhatsApp ya guku kaunti-ini ya Murang'a. Undu uria ati wanyaririthire MCAs ya riu nake kuri muingi uyu ni kumana na ndumiriri iria agathikire rwenda-ini ruru rwa WhatsApp na speaker wa bunge ino ya Murang'a Johnson Mukuha niwe utongoretie gikaro giki. Honorable Grace, on Thursday, May 18, 2023, between 10:24 a.m. and 12:55 p.m., we posted messages on the MCP WhatsApp group that adversely affected the dignity or integrity of the House and is against the values stipulated in Chapter 6 of the Constitution, Section 11A, B, and 13B. We posted comments like, your local MCAs have failed. They are not squeezed, they have squeezed themselves. Nona kia gitetera MCA Grace ni atariria ati ndagararire watho wothe ni amu ati we ageragia guthathaurira memba grupu ino mateta maria mari namo. This was a discussion in the group about the running of the county, because we understand as much as a few of us are elected in office and several of us are nominated, we also belong to the member of the larger community, and it is our responsibility as leaders to listen and to observe what is ailing our society, which we represent in various houses in this country, and happen to be one of the representatives elected. We inherited loans from KEMSA and rehabilitated facilities. Health workers all over the county were also demotivated because of the delayed salary and lack of essentials to work effectively. Kamiti no rigutanyitwo gukarekereria maumirira ma itua riria igukinyaniria thutha wa thiku 14 ciukite. Kamera ithu ni ithuĩ matu ma gavana, ithu ni ithuĩ maitho ma gavana, mandu aria matuheire kura na magitucagura tuke guku bunge, ngakimera tucoke Baranginyo turore thibitari citu cikarite atia, andu aitu marakua niki, andu aitu na kuria macinani mena thina niki kariki maraga ndawa, no marakiona ngadi na kimera wega na makinjitwo muthe nigetha makinjuria ciuria na ni manjuria na ni ndamacokeria na ndamera ni ngurugama na uma wa andu aitu aria matuikirie kura. Uhoro uria urakinyanira wega thiku icio urahuthira nenda-ini cia umemerekia koguo kuu no kwenda onire ari wega gukinyiria andu aitu uhoro na kumera metikire gukiriria thirikari itu na metikire ku bear with us. Naguo muingi wa guku Murang'a ndutikitwo na thutha na nirutite mawoni megie ndeto ino. We are very frustrated and worried today just to see an elected MCA from Kanyanya-ini being summoned by other members for just commenting what is ailing the public sector. And for the sake of those who want to pretend as if they want to gag the public opinion, we are starting oversight to each and every ward. FM kuma bunge ya kaunti ya guku Murang'a ritwa riakwa ni George Kimani.
Riboti yo kuma Metumi gatiriha mohoro ma kameme kayo ka muingi thaa thita tugomane ciahanda thaa mugwanja njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwigariko wa kameme kayo ka muingi iharo-inĩ. Na mashte nyarari cia muthako wa volleyball kirabu-inĩ gĩa Kenya Pipeline nĩ cirĩkĩtie gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũtungata hĩmbĩtano-inĩ cia kũmatha kĩrabu njorua kĩa volleyball gĩtaro-inĩ kĩa Africa, na nĩ hĩmbĩtano iria iraharĩrĩirio bũrũri-inĩ wa Tunisia wikendi. Kenya ĩrĩa mathĩire thũmbĩ ya ruthuku thutha wa gũitana thigino na gũikio nja na seti 3-1 nĩ Zamalek ya Misri thĩinĩ wa finale. Fauro Gitau nĩ coaches wa kirabu gĩkĩ gĩa Kenya Pipeline. I gave them 3 years for me to claim the title. I think during my training this year, I had a covenant with my players that we will work very hard to make sure we play finals of this edition. Tukiinamia Compass bao ya igwe marisha shule ya itu ya Jabadi to ya Brighton and Hove Albion niwe Julio Enciso niwe rari ya kuigananiria kafati ya bao imwe kwa imwe. Brighton makihebanye kina jorua cia kĩmera gĩkĩ cia ligi ya Ngeretha Manchester City Amex Stadium. Hauga Fere Phil Foden akihahura ime na gukunika bao ya mbere ya jorua maita kenda a ligi ya Ngeretha Manchester City. Mahrez, Haaland, flag stays down. What an opportunity. Gives it to Foden. And he gives City the lead. They have certainly put a lot of pressure on City. Oh my goodness. Enciso. What a goal that is. Riu Brighton nĩrĩkĩtie kwĩgatĩra tigiti wa gũtungata ngaragano-inĩ cia Europa League kĩmera gĩũkĩte amuke mathabu ĩkũrĩkia ikinya-inĩ rĩa gatandatũ. Mũtugo wa Europa League nĩ atĩ kĩrabu kĩrĩa kĩarĩkia ikinya-inĩ rĩa gatano rigi-inĩ cia rũraya cia mũbira wa magũrũ nĩkĩo kĩgatagĩra tigiti ũyũ, no Brighton ona ĩkĩrĩkagia ikinya-inĩ rĩa gatandatũ ĩgatĩire tigiti ũyũ nĩ ũndũ wa mũtaratara wa atĩ mũhotani wa gĩkombe kĩa FA onake nĩ mathagĩra tigiti wa Europa League, na angĩkorwo mũhotani ũcio ekũrĩkia makinya-inĩ matano ma mbere tigiti ũcio ũgathĩkagwo ũrĩa ũkũrĩkia ikinya-inĩ rĩa gatandatũ, na nĩ kuuga atĩ mũhotani wa FA egũkorwo arĩ gatagatĩ ka Manchester City na Manchester United, na mũrũgamo-inĩ irabu ici cierĩ cirĩ makinya-inĩ matano ma mbere. Namo mathaa-inĩ ma thaa inya cia ũtukũ wa ũmũthĩ Manchester United marabatara kuma draw ya mũthemba o wothe na kwĩmathĩra point ĩmwe nĩguo kwĩgatĩra tigiti wa gũtungata ngaragano-inĩ cia kũmatha kĩrabu njorua gĩtaro-inĩ kĩa rũraya nĩcio UEFA Champions League kĩmera gĩũkĩte. Manchester United ĩgũkorwo ĩkĩnyita ũgeni Chelsea the Blues Old Trafford Stadium, na angĩkorwo nĩ mekwĩgatĩra tigiti ũyũ megũkorwo manyitanĩra na njorua cia ligi kĩmera gĩkĩ Manchester City, Arsenal na Newcastle makinya-inĩ mana ma mbere mũtaratara-inĩ ũcio wa gũtungata ibitano-inĩ cia UEFA Champions League kĩmera tũrorete. Kĩvumbi cha tifuka atentamente mzima mzima mũthoni wa inaina na waigua nĩ wa inaina tiko inaina kĩmathako. Kameme kayo ka muingi tũtioyaga mathako na ithako. Wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka muingi Jumatatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can Mwago mutheri. Watumia na kene au gate rispa. Sharati ndio wako na wanaume. Sasa mimi kusema kweli niko chago. Nani ntongo chako? Labda chief na tuongea kinawe. Chachamuka. Baby Tunes na General Gakogi Jumatatu nginya gatano mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka muingi. Thank you. Asante sana. Andũ maroria kana nĩ njorua ya kothi. Aca nĩ kamera gũkĩ roretio na gũkũ. Kaingĩ ndiroragĩrio nĩ mũthoni wa digital. Rĩu nĩ ngũroreirio nĩgetha ndũgathenge. Koguo kairitu gaka ka digital getagwo Stacy
ndakera riu arenga mutambo ukurehera thina muno ni athikiririe matirenda kuma ukaiga hau turikie mohoro muno maitu na mathikiririe news online. Riu ni twacokereria tugithii na mbere na gucanjamuka gwa kameme muthenya wa Thursday twina njorua ya kothi twina muhindi wa Exhauster ndari arakinya muhindi wa Exhauster turi haria ha Francis Nyaga hau no ho turi koguo no tuthiete wega na ni ngatho we uratwirorera kuria live on Facebook. God bless you so much, wako wengi sana ni ndiramuonya inyuothe Elizabeth and Mohia Phyllis Karaoke no roria ucio kaya twikire njorua aca bebe no ciuria ramuriria koguo ni tuthi na mbere na gucanjamuka team kubwa team shanjamuka. Asanteni sana Kenya na Korea na Kenya. Atiriri Francis, yes riu eri ni wa upgrade wira riu we ni waingira rori ni wikanga yes na riu we ni wero mawira maku ni kuikaraga ukirutagira ndereba 5 na kumikunja na whatever riu we ni wona ni wa improve riu kuma kuri uma maica ni macenjia atia ni macenjia riu mucara wa muthenya no wamenyete gwetagira mucara thutha mieri 3 na 4 na wauma ngoroa-ini waingira riu Exhauster koguo ni better ni muno ate ona ukahera kindu even there is no comparison ndiu dikire ta ngoro icio cianyu mutathamba mutahatagira ngai ate ko angihitirie koja kure ate uno ona ina gambuti ndugi no isi kuria kienda biu oh God yes kuria mai maragerera no ngani mwega nitukiume ni warwaraga aca ona twari icio tutiarwaraga ndio gwatiri ati no ndi kindu ndaithukire na ndio ndiathukagira umenye Ngai no magegania nginya malaria nginya ki ona no rakoma nyumba itari ndiku oi ona ki na rwagiri na ndurage malaria ndungirwara ta njira atiriri muhindi ati kuria kungiurire ndungingirire ni uria ku imite na igakari thukia ni kundu tiga ndigihota gutariria riu ri koguo riu we wona riu ati wira uyu atirona riu ni toyo witu yes riu ndita udani murathi kuruta Exhaustico riu ri ndia kurirwo thimu yes wewe riu mwene ndakinde njira riu thio gethe wira noigua ngari agurite ndirari na mundu wa kuruta 5 wa kunyita 5 riu thio gethe wira niwe ndihuragira yes noguo ndekire ni ari to ndikio ri ona hindi nyandikitwo ona mundu wothe wandikitwo nyenda ndi kumwira uruta wira wakwa ndiko tari waku yes tondu ngire muri kuruta wakwa ndiko tari waku ona waku ndungihota exactly ni ndendete wira wakwa muno ndathire ngithondeka wira tukembia kuinuka na 2,000 muthenya tukite mahuthiro ngithondeka wira nginya ndainuka na 10 aya ni na ni guthie gukwamura cioro na kugucigucia na kure miku samuru cia kwa jenga kure wira wonekera mugathi mugaitana kuria rwai na hirio kwari kwega tutiari na gutiari macati maingite riu no nginya ure marwa mane magaki mani uria wakora kangauro hau o riu ni guthie cioro-ini mukigucagia wakora mani huru gaita hau yes ndathondeka wira ndathondeka wira riu ni ndacokire kuria thutha wa miaka 2 nacoka kwengi mwe mutheri riu na hindi o wira ni urakiririkana kanda citu iria tugitigire kuria kwa Ruben ona hindi ndirio kuu ndiraikara kuu no kuria ri kuri maita meri kuria gwakite gwakagwo thutha ni nyumba ni ciakagwo wega riu ni nyumite kuria kianda riu ndikwamanaga na 7-ini manana double riu ni ndathiaga ndoka hwaini ndathiaga ukakirora anake aku na ngoro ne watigana nacio kana no raikio kanyamu watigana nacio ngoro riu kwa ngoro ndire tiga mundu ungi kuu nake ethe gya kuria ni ndaruta wira ndacoka gwake ndamwira riu to ni ngithondekete wira ri na kwambirie guka na 3,000 5 riu turakinya 10 ri imwe anyongerere mucara ni muthuri mwega akinjira hi ruta i ni gukuongerera ta thutha wa mieri 2 ugoka tucire riu uri ukwenda ni ndacokia kure thutha wa mieri 2 no kamucara karia nyongereire ri ngigua ndahinyirika ndamenya uyu athondekete wira na kina na agukurihaga igana na we urenda kurihe ki riu meri riu ndihagete 3 uguo 3 nake aja kunyongerera 50 ndimwira hihi koguo no ta guku witu
Komodo ananiongagĩrĩrwo igĩrĩ. Kai. Andũ gũthaka mathakaga. Komodo aragĩra 2 sticks. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, reke nyambe ndĩcirie naniĩ. Rĩu the following day ndiarokire wĩra. No naniĩ rĩ nĩndebangĩte tondũ andũ nĩ niĩ mahũragĩra thimũ. We no igua na contact. Rĩu mahũrĩra thimũ rĩ ndĩ rori-inĩ rĩ ndiakĩte matereba mangĩ arata akwa. Aya andũ metagwo Wacege nao. Rĩu ndakĩaragia nao ngakĩmera ĩndĩ ũguo mũkwenda atĩa ĩra mũnene atũtũme. Na angĩ metagwo Gathuru. Rĩu ndaragia nao makanjĩra wekinyie tiribu ta 5 nĩgetha tũkĩhote kuona cia maguta na gũkũrutĩra wĩra ũcio. Magoka makandutĩra. Niĩ harĩa rĩ makũndĩhia 2,500 na niĩ ndĩhĩtie 3,000. Ũkarĩa 5. Nĩ wanyona? Ndainũka na cigana mũthenya ũcio? Nĩ ũkũinũka. Na cigana? Ũkũinũkia cigana? 5 times 5 nĩkĩ? Akĩrĩ 25. Tanyona rĩu mũndũ ũrarĩha gũigana. O mũthenya. Rĩu nĩ watuĩka broker. Koguo gũtirĩ wĩra ũtarĩ broker. Gũtirĩ. Nginya ũyũ wa human waste. Yes. Wainũkaga na 2,500. Niĩ ona rĩmwe ndakĩrutaga ngainũka nginya na 5. 5,000. Ona 10. Koguo tũtiga rĩrĩa gekeru. Na no menya rĩu ngari icio tondũ nĩ ikoragwo wendire ndona njerũ wega nĩ ikoragwo ciandĩkĩtwo maandici nyingi. Gũkũ thutha nĩ ikoragwo ciandĩkĩtwo maandici mingi sana. Nĩ matereba mandĩkaga. Ũkainũkia 5,000 nginya 10. Kuo nja hĩndĩ ya mbura. Yes. Tondũ kĩoro kĩna maĩ. Yes, na marima na horeva. Rĩu kũrĩa nĩ watirania. Rĩu no ndigũcoka. Ndakĩrũgamia. Watuĩka broker ya wĩra wa exhauster. Yes. Kuma hau rĩ rĩu nĩ ngũthama mũkuru. Aya. Kazi nĩ hoete kũmteja mũrĩithi rĩ. Akĩnjĩra nĩ kĩwikaga gũkũ. No ndathamire gũkorwo nĩ mĩkoro tukũ. Nyũmba. Ĩkĩmenya na hĩndĩ kũu nĩkuo kũrĩire. TV nĩ hĩndĩ gwakorwo kwa DVD na TV na kĩũguo. Na tũnathimũ rĩu ndĩrahota kwĩgũrĩra thimũ njega. Na niĩ ndiararia kũu. My cousin ũcio no angĩrire. Nĩ sani ya Meja. Okay, upgrade. Yes. Rĩu wauma mũkuru kwa Ruben wa thikũ. Embakasi. Village. Tũikarage kũu. Ũkĩrutaga rĩu wĩra wa broker. Yes. Ndacokia ngiuma na kũu. Ngĩũka kuhĩrĩria microphone nini. Ngĩkora mũthuri ngĩũka rĩu mwena ũyũ wa betha. No kũjikara nginya ũmwe. No kũnyumire. Rĩu rĩ ũtarĩ ũroka ũtarĩ ũrathama rĩu ona ũgĩikaraga kũrĩa wathamĩire rĩ. No ũrambũrũka nginya rĩu kana rĩu ũgũcoka ũkũrĩa atĩa? Ndio no ndĩrambũrũka. Tondũ nayo no ndĩrambũrũka. Itakina kothi ĩngĩ. Ũgĩka atĩa? Gũtirĩ kothi ĩngĩ wĩnayo. Tiga harĩa twatigire twakanyĩra tũkĩũra tũgĩtiga cucu. No rĩu gĩtiribu kĩu rĩ nĩndĩrahota kwĩhĩra nginya cukuru itathire high school. O nĩ wacoka wĩ mũgima. Rĩu nĩ ndĩrerĩhĩra. Na he mũndũ wanjĩrie mũtiendaga kwanĩrĩra mũrathomera kũ. He mũrata wakwa kwanza ũrathoma thaa ici. We nĩ ndĩramenya nĩ ũramũmenya atwĩraga atĩ nĩ mũnyua muma. Mũtikoige nĩ ame kũu. Aca nĩ ngũcoka rĩu ngerĩhĩra. Ĩni. Ũkĩmenya rĩu nginya gũkĩikara gũkũ taũni. Rĩu no kũruta wĩra wa ũbroka no kũrĩkia kũruta wĩra wa ũbroka rĩ. Wĩra wa ũbroka nĩ ngũruta. Nĩ ngũruta kĩndũ ta mĩaka 4. Mĩaka 4. 4 kana 5. Kuma 5. Yes. Mĩaka 5. Yes. We ũraikara harĩa gatagatĩ ka mwene kũrutĩrwo wĩra na rori. Hena ndereba. Yes. Na ikanga rĩu rĩrĩa ndarĩ. Rĩu niĩ ndigĩkĩrĩa gatagatĩ. We wĩ hau gatagatĩ. Tondũ we nĩwe wĩna mũteja harĩa. Na harĩa nĩ ũkũrutĩte piũ na ngoro njega. Wĩra tarĩ waku. Yes. Rĩu harĩa rĩngĩ ona nĩ ũkũrĩhia 35. Na mwene ngari agwĩtire 25. Wĩna gĩkĩngĩ. Yes. Ndũthiĩ tiribu 5. Na 5,000. Yes. Nĩ andũ igana maragia mbeca icio. O mũthenya. Na ũrathiĩ mande tondũ rĩu kĩndũ gĩakwa ndahũthĩra. Andũ no mararĩa. No nginya. Kũrĩa no nginya. Thutha wa mĩaka 5 nĩ watiga ũbroka. Ngĩthiĩ ũguo mũthuri wĩtagwo wĩtagwo Warũngai mũĩ. Nĩ ndĩmũĩ. Na agĩithĩke mũno arĩ harĩa arĩ. Nĩ mũthuri wa bata mũno. Nĩwe wanyitire guoko. Kĩnjĩra
Aje ona umuthi njira maisani muthuri ucio kijira riu ri rori no ri gukunengera andu akubrukaga ri undihage urehe rori riu mbeca iria ndihaga kiria ri nigo icio uriagwo haria okay ndirigitwo muno hari kindu ngukigirira no ni wanjirire ni wakinjira riu handu hakurihaga ya mundu ri yes mbeca fulani uigirire ucoke ici unengerage na no gutwagikire na ni muthuri mwega muno tatwitio muno nginya umuthi yes ukioya karori haya riu ni watuika una ni wirutire gutwara ngari tondu ngutigite we urendwo mwena wa 5 ndi hari mwena wa 5 ri ni nderaga ndereba reke ngugarurire na ndokuma urundite tondu ndio mera ngigwa ndi uria kungithie no kiuga ngigwa ndi uria kungithie ni gukuhitana muno riu ni nderutaga utereba tondu ndekaga uria ndirona uria ndereba ekaga tereke ngugarurire uria ekaga kigarura ndu hau gatie kiria ndi na ihenya niguo ndekaga ni ngithire aya ndamenya gutwarithia nginya rori riu aya riu ni waigirira na ni ukugura ni ukwandika riu ndereva ni riu ni wandika ndereva na ikanga riaku turutaga wira riu tuturite uguo nginya riu ukienjia na kirori no ukienjia kugura marori na riu ukoragwo wina marori ma exhauster yes nginya riu na ngai ni ndathimite riu ndigiona kindu gia kuria niguo niki atiriri ona tondu ria njorua we ndire ndaigua uraria irio cia ngurwe kana irio cia matigiona serious no to na thikiriria makiria marangeigua ucio ni horo ma ati kwanza waima kwa ngorwe ati woka riu guko kwa human waste waigua riu kuu ni mteremuko uguo akitona niguo uraigua ucikite piu ni office wa meheire gitio kinene muno he wira waku gitio hari urokaga onako ni kwandikwo yes tatari waku na ngai nirathima nginya wira wa moko ma mundu iko nda muthuri uria ngurira thimu ri ko ndathire kutera na mathara ri rori ni ngiarugamire yes riu ndingihotire kuona nginya customer iria yes no wakugurire rori muri ndugu muno no wakuheire uri wakurute mukuru kwa Ruben muri ndugu muno ati ona mungikara mweri mutonanite no nginya mwethe gacoka akoragwo haria industrial area ni ari ona ngwenda gukwirwo kindu area industrial area ni ari pick up hau aturaga hau ategagira hau rodisi wow tajira tiriri riu no wakigimara ni uhikanirie nini ndio mutumia na wagia ciana uri wira ni waku na no guo raruta indi ona nguhikania itari rori ona ngihikania ndiurite rori uri haria broker-ini tago nyina njoki ina wa njoki nyina njoki ni njoki ni tuire ni mami wanyu riu wagimara ri maingi na maingi ni njiguaga ciana na that's obvious mundu ni agukiuria family yanyu tondu ndona tata wanyu uria wa kurerire akuhurira thimu ona cucu wanyu ahuruka ni ukiri na your uncles na your cousins na aria makiri ku hindi iyo we ugiciarwo na ni njui mukiri ndugu hihi ni wacokire gukinyira cia baba wanyu ukiurie kana we muthungu muno anake ni moragia ndo gagikorwo ni Joe Biden na nduramenya nyamu kaba tuwende gaturuga rucio riu cia mutheri ndukahenie muthe twathite kumwetha na Pastor Ben na Reverend Ben uria tuonire tari we agatiwe we ni worangiriirie na uria ungi twacokie kuriria tuigua orekagira na kuu New Delhi New Delhi India no ni njui we ni wagire na kaidia riu di mundu uria ngihe uhoro ucio wega ri ni mami my late mom yes ici ngene cia kuigua tondu nyari njiguaga oka haha agathie agaturehera so it's possible we ni robokona nuthu ni mugikuyu nuthu ni we uigua atari muthungu kana muhindi we ro riu kirwa nduku
ni ongejoria no ajoria ni nyona nuthu mo Gikuyu na nuthu mo Hindi riu mayankori witagwo nambari namba na ndagakorwo nake nĩ kipindi rĩu no mango ta waiba ndingĩmũria ũndũ na ũndũ nĩ akũigĩrĩra mayanko iho ira makumi witagwo nambari nĩ ndamũririe mũthenya ũmwe twĩ hau mũciĩ tũkĩrĩa regeca ngĩmũria mũthenya na njigua mwarĩ ndũgũ na mami niwe mwarĩ ndũgũ mũno gũkũ ona mũkaga mũnyitanĩte ri na mwatindaga nake rĩ baba ndũmonire handũ akĩnjĩra hihi ti ũguo andũ magwĩtaga mũthũngũ baba mũhĩndĩ baba anyu arĩ mũthũngũ haiya wa biũ ngĩmwĩra mama mũrekereirie arie o ũguo tondũ mami agĩthire gũkũ mtaa rĩu njĩra ũrĩa werirwo agĩkorwo nĩ ũrerwo akwĩrire amuonete kũrĩa thutha hema atĩrĩrĩ atakĩrĩ gũcambia akĩrĩ ũrĩa werirwo ũrĩa mũico monanĩte Nairobi ĩno haiya gũkũ city kũ gũkũ F1 K1 ĩrĩa no nĩ harĩa igũrũ ĩtagwo Madhouse Florida nĩ wanjĩra marĩ hau na baba na mami kaunta-inĩ mathikio-inĩ rĩu kũnjĩra kuma hau na nĩ mũthũngũ wako ndamũkinyĩra mũno njĩrire na nyaga ndikũenda ũhoro ũcio koguo na ti mũhĩndĩ aca ti mũhĩndĩ haiya twakorwo Ngai no arĩ kĩko kĩũndũ angĩoneka na ũrĩa we wakinyĩrire mwacokire mũkĩigua tiwe mwena Kĩengei Kĩengei no kĩpindi rĩ ũcio aca ndamũrire ũcio aca ndagĩkũwe mũthe agĩithĩka mũno revere dibet nĩ wagwethithĩtie mũkĩhũra ihiga ũcio ngĩmworĩrĩria mũkĩrwo New Delhi ationekagĩra na kũu New Delhi ũcio tũkĩmenya ũhoro ũcio ũgĩthirĩra ũhoro ũcio ũkĩũhinga wow ĩni no rĩu ona kũrĩ ũguo rĩ nĩ nĩmaga rĩu away from exhausted services nĩ nĩmaga ũyũ mũrĩmi ũrĩmaga kĩ nĩ nĩmaga makorobia na thengiũ mũno Mofam nĩ wahire idea ta next year nĩ ngũmũ nĩ gũkũ nĩ wanyonirie nginya gwĩka atĩ kũrĩ manaki no yothe gwĩka mũthuri wa bata mũno Mofam ona nĩ nĩaheire mĩtĩ 1,000 ya roja ya baba Ngai amũrathime mũno na ndawa na aracoka aranjĩrĩre ĩngĩ ya Spain nĩyo njetereire ĩho nĩhotagĩrĩte nĩ yakwa ndĩragĩria good no akĩigua ndirakĩhenania nĩ ndaheirwo mĩtĩ 1,000 ĩgĩtwarĩrwo roja kũrĩa Nyandarua mĩtungate mũno na mũthĩ wona tararemera nĩ gũtungata kabara wandĩke mũndũ wa mĩtungate very good koguo nĩ ũrĩmaga nĩ nĩmaga ngũrwe tũtitũma no rĩu ndĩnjokete ngũrwe-inĩ ningĩ haiya rĩu kũrĩa ndĩmaga famu yakwa ya avocado nĩ kũrĩ ngũrwe kũrĩ thamaki ũngĩũka nĩ ũkũinũka na thamaki haiya kũrĩ ngũkũ kũrĩ mbũri kũrĩ ngui cia German Shepherd cia kwendia na yacia ciana ndikĩendagia koguo no ũrarĩma no ndĩrarĩma Reverend Ben nĩ aheaga ũhoro mũno anjĩra ngima kwenda kũhĩtũra mĩena yothe koguo no ũrahe no nĩ aheaga andũ ũhoro andũ magĩcia nĩ joke nĩ ũhoro wa ma ngima nĩ hĩtwo koguo rĩo mũrĩmi mũno na no ũrakĩruta wĩra wa exhaust nginya rĩu kũrĩa Gĩkondi ũngĩthiĩ tarĩu na hĩndĩ kũrarĩte mũno tumia thoko na andũ akũu no makwĩre maragĩra thũkũma gwakwa kondo nĩ ũrarĩma piũ na maĩ very good nĩ mbũe farm nene very good na rĩu rĩ ndatigĩte by the way ũkĩrũgama gwathire atĩa andũ a Gĩkondi nĩ ndathire ngĩmahoya ndamahoete kura ikĩaga kũigana no nĩ gũkĩrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ noguo no ngũcoka okuo makwĩrire atĩa wamera makũhe kura ndakanya ũkaratire ndaka Reverend Ben ũyũ nĩ comedian atĩ maugire matikwenda mũthũngũ atĩ mamenya ũrĩa marutĩte wĩra mũnene wa kũingata nyakerũ matirenda mũmbeberu mũcoke mũtũrehe matirenda nyakerũ no ndũgakĩmake maũndũ mothe nĩ ma Ngai ona ũtatiga nĩ ndakora na ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ nĩ rĩakinya geithia andũ tũhinge ndĩrenda kũrĩha mbiru mũhĩndĩ wa exhauster nyambĩrĩrie na mũthuri mũrata wakwa mũno wetagwo Jikaze Mbau very good friend of mine
Muthuri ucio ningumucokeria ngatho cia mwanya. Ni ndauma kuria ni kuria kwa Ruben ri nyaheire nyumba tu. Ambire kuga ndikambe kurihio. Yes. Nyambe ndi yake. Ni uri arona uyu ni agira. Ana kimenyirie gia thina. Shida. Iko na huyu. Augire ndikambe kurihio. Nyambe ndi bange. Muthuri mwafata muno. Yes. Magithike me haria muci haria handu kambe tuhuruka mena Saimo kihahu. Gacari. Niguithia muhecimu wa Gaturi 001. Yes. Athe wa Njeri ni mwe. Ni ndi mwe gathe wa Njeri. Kada murata ko itego ya kure mukuru university itego Gibson wa Mbugu. Yes. Ageiria mundu gwitwo Mofam ekegeirie ucoke uhinge na Maathai Maathai ko jawake arake gohia Maathai tukihinga ni undu wa itha Maathai ni araheire irio cigahe andu akuru kuri gwitu giko. Yes. Na ni ndita pomuhete muthenya thengio muno Maathai ni ngugeithia riu ni ngumaririkana othe mageithie kihurusire metekire tondu riu ni utharukire muthe uma njorua ya kothi. Thank you so much Muhindi, na Ngai athie na mbere na gukurathima mwena-ini wa kurima na wira ucio ungi urutaga. God bless you so much. Wikira nyama haria UJ tumire kana green spot no problem hasoro. Thank you so much surundu ucio ya gutikagiriria ona ndabatara kwirwo nikire ngugu niigirire. Thank you so much Muhindi wa Exhauster kabisa. God bless you. Thathi taina ndagika 37